Gĩcanjama kĩu nĩ kĩrarũgamirie ũkui barabara-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ. Aikari maugĩte waki mũru wa barabara nĩguo ũratũma maĩ mage gwa gũthiĩ rĩrĩa kwaura mbura nene. Mathiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ thingo cia ndemu iria ciakĩtwo mwena wa rũgongo wa gĩthaka kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ nĩcio irathingũkire na maĩ mararaha barabara kwa ũingĩ. Matereva rori icio marageragia gũkĩra ndaraca ĩrĩ hakuhĩ na mũgũnda wa Sorio na ĩngĩ ĩrĩ rũĩ-inĩ rwa Honi mwena wa Mũiga rĩrĩa mĩtino ĩyo ĩrahanĩkire thaa 2:30 cia ũtukũ. No rĩrĩa tũrakinyire haha nĩ tũrakorire maĩ nĩ maingĩ na tũtireciragia maĩ macio tondũ kũrarĩ nduma kĩrarĩ kĩndũ around thaa 2. Tũtireciragia maĩ macio nĩ maingĩ ũguo. Kati ũrĩa tũrathire tũthiĩte noguo maĩ marathire maingĩrĩte. By the time tũrakinyire haha rĩ maĩ maraingĩha na maratindĩka ngari itũ na ngari ĩrĩa ĩngĩ thutha iria tũrarumanĩrĩire. Ũmwe wa matereva acio nĩ arahonokirio nĩ mũingĩ thutha wake kuonwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ na arahanyũkio thibitarĩ. Rori icio irakuĩte mboga na waru iria irĩmagwo kwa ũingĩ mwena wa Kieni. Aikari a gĩcigo kĩu rĩu nĩ maikĩirie thirikari ya kaunti ihoya ĩmathondekere barabara ĩyo na mũno mĩtaro ya gũkua maĩ nĩguo gwĩthema na mĩtino ta ĩyo matukũ-inĩ ma rũciũ. Mwena wa Kĩawara nĩ kũrĩ na mĩtaro yenjekete thĩinĩ wa manyũmba maitũ kũrĩa tũkomborete na no tũhoe thirikari ĩtũteithie nĩ ũndũ wa mĩtaro ĩyo. Tũrabatara atĩ thirikari yũke ĩtũrorere mĩtaro ĩno rĩu ũngĩũka mwena o hakuhĩ na taũni Kĩawara Gĩkomo mĩtaro ĩrĩa ĩrĩ kuo ona mwana gũtaraura mwana angĩtua kũingĩra mũtaro ũcio no aunĩke kũgũrũ kana aunĩke guoko kana ona maũndũ mangĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Helen Maina.